ko bandu bakinyaga tari gukora kuna disconnect iria rigitwo Kirinyaga thirikari account irari kuo mucere ugigakinya ngunia 50 thito na murimi agigakoba county government itirathamite na nginya representation tu nginya wandini nona ugigakinya ngandamia ona waigwa tugicitera mbana ta seneta muthenya wa muthiri irakorio maturi-ini governors makirokuo kindu gigwitwo mucere urakorio maturi-ini barabara thuku imaturi-ini koguo structure cia kwariria murimi ri ivo no county government nyingi kana atongori-ini matiendaga kugio tono ricoke kiuria ukigwa ninde kuingirira kabwa gesiasa nyingi muno no njae giti ndi kuingirira maundu ma mucere tondu no nginya uingirira undu ucio urietha kibonia ndungibota gwitua na andu macoke muge thirikari itire ndo ni andu ni undu wa maiko ma thirikari riria twacerithirio kugurirwo iria twaita riria twacerithirio kugurirwo mucere twathie twakoba mbia riria twitiiria ritu recoka ria gurunda ka mucere ni twanegena taru riria bonus ya cerithirio na twatinio magoti murimi anegena acoka twika ni ongererwo ithuĩ tutionaga thirikari ta kuya tuteithia tuonaga ta mundu uria otemaga mundu na kibanga agacoka akathiũrũrũka rũgitũ agoka na kagoti ka waiti agoka agoba kironda na agekĩra ndeto oneke ta tuteithia kirema no tũrĩtũria